Rĩrĩ gĩthurano kĩa ũmbunge kĩa Malindi gĩatigia ciumia 3 kĩhanĩke, atongoria a Jubilee na nginya a CORD no marathiĩ na mbere na kampeini ciao. Akĩarĩria mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Ngala mwena wa Malindi, Philip Charo ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa mũngano wa Jubilee aroria mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũmũtware mbunge tondũ aciarĩirwo na kũrererwo kũu, ũguo nĩoĩ mathĩna mao. Matatizo ya watu wa Malindi ni matatizo ya watu wangu, na kwa sababu tunaishi pamoja hapa, imefika wakati tupate kiongozi tutakayekuwa tukishauriana naye, anayeweza kupatikana, tunayeweza kuongea naye na anayeweza kujua shida za watu wa Malindi ni nini. Mheshimiwa Atongoria matiganĩte a Jubilee onao nĩ mathiĩte mwena ũcio nĩguo mamwĩkĩre kampeini mbere ya gĩthurano kĩu mweri mũũku. Jubilee nĩ ĩgũkorwo na nditi kũiyũkia gĩtĩ kĩu tondũ hau kabere kĩranyitĩrĩirwo nĩ CORD. Atongoria a CORD onao ti atige na thutha, marathiũrũrũka mwena ũcio wa Malindi magĩkĩra Willy Mtengo kampeini. Mtengo nĩwe ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa ODM. Akĩaria augĩte nĩ meharĩirie na marĩ maitho nĩguo thirikari ndĩkagerie kũgarũra wendi wa aikari a Malindi. Tafadhali tunaomba wabunge ndani ya mrengo wa CORD waje wawe agents, kwa sababu ndugu zetu wa Jubilee wanajipiga kifua kwamba hata ndani ya debe tutachezewa karata. Nditimũrano gatagatĩ ka Jubilee na CORD ĩroneka ta ĩgũthiĩ na mbere mwena ũcio o mũngano ũkĩgeria kwĩhanda gĩũteti gĩcigo-inĩ kĩu. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2013, gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ a gĩcũa-inĩ mathurire atongoria a CORD na njĩra nene makĩringithanio na arĩa mathurirwo rungu rwa Jubilee. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.